From their bringing, kwĩ mũndũ wathire agĩkora kwao kwarĩ nduka, akĩgĩa na interaction ya gũkorwo nĩ aragia na andũ, nĩ ekaga atĩa, nĩ acokagia, ĩkĩaka, ĩgĩkorwo nĩ yambĩrĩria gwaka meciria make na mũndũ ũcio mũtihuanaine. Nĩma. Nanyita? Nĩma. Today, ũmũthĩ ũyũ ũguo rĩ, we nĩwe wambagia, ũkambĩrĩria kuma incubation, kwambĩrĩria gũthiĩ Ũgetha ũge customer. Customer, gwetha capital, gwĩka atĩa. Some of those people, some of us have gone through hell. Maũndũ maritũ. Yes, and you have to go through it, tondũ wa rĩrĩ, you cannot say, you see, maugaga atĩrĩrĩ, failures ciumaga na maũndũ maingĩ mũno, one of it being atĩ ndũrenda kũgeria rĩngĩ, because the art of kũgwa nĩ natural, nĩ natural. Sorry. But the issue is, can we, wĩna courage ya kũrũgama rĩngĩ? Because ona waga, you have to encourage yourself. Ndũrĩ na mũndũ wa, ndũrĩ na nginya mũndũ wa gũkwĩra pole. You have to start again, nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ũgakinya handũ rĩu ũmenye, ah, ndamĩka mistake kana I know you don't make that mistake. Ona gũkũ tũrĩ thaa ici, we have made a lot A of lot of mistakes. Mistakes. No rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkona nĩ tũramenya harĩa twahĩtĩirie. We can rectify this. Kũrenda ũũ, kũrenda ũũ. So when it comes to life, niĩ njugaga biacara ĩ muoyo. Ona ĩngĩthiĩ ICU, kũrĩ ũkĩraga. Ĩgĩthiĩ wondi. Yes. Na igũtirĩ na andũ marathiĩ ICU nĩ ũndũ wa COVID. Nĩ ma. Amwe magokĩra na arĩa angĩ makaga gũkĩra. Nĩ ma. The same thing with business. Nĩ thiaga ĩgakorwo rĩu rĩ, and you have to learn. No mũhaka wikare ũtigĩte gũtũ gwaku kwĩona. You have to learn na ũthikĩrĩrie, because nginya gwĩ thauti ciaragĩria mũndũ. I don't know kana nĩ niĩ. Oh, yeah. Ũiguaga- Dhamiri na instinct, yes, mũndũ wana And thĩinĩ. also, thĩinĩ wa meciria maku, if you are looking for solutions, ona wathi toro ũthiĩ ũgakora kĩũndũ kĩu nĩ ta ũrĩa ũkoraga thimũ ĩgĩsearch, ndĩrona network harĩa ĩrĩmĩnyitĩra. Gĩtigũtigaga. It will have, niĩ njugaga mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkoma ena kabuku handũ. Aokera kandĩka. Yeah, those things may sound like they are not real, but I know kwĩ mũndũ ũngĩ confirm. Nĩma. I talked to somebody mũthenya ũngĩ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kwĩ hĩndĩ njũkĩraga ngandĩka my ideas. Ũtukũ? Yes. Ndĩrakĩhete assignment. There is an assignment, there is something I'm looking for. Na rĩu koguo rĩ, I'm looking for this solution, na solution ĩyo ndĩretha rĩ, ndĩmĩheire assignment meciria-inĩ makwa. So ndokĩra ngĩciragia atĩa. Ũhoro Koguo wayo. na wĩ toro rĩ, kĩrĩa kĩrĩkũgurumũra nĩ kĩ? So when I look at maũndũ marĩa mekuo, be it the startup, ndũrĩ na mũndũ nginya ũngĩgũthikĩrĩria. Mũndũ ũranjĩrĩria. Ndũrĩ na mũndũ ũrenda gũgũ support, because support yũkaga hĩndĩ ĩrĩa warũgama. Ah, ĩ nĩma, rĩrĩa ũragiginyana rĩ. Nobody maugaga failures orphans, is an orphan. Gũtirĩ mũndũ wendete. Gũtirĩ hĩndĩ ĩyo, ndũrĩ wa mũndũ. Success has many fathers. Hĩndĩ ĩyo wastrugulaga, maybe wĩ mwana wa ndigwa kana kĩ, Nĩma. Gũtirĩ nginya mama wanyu umire handũ akiuga, but the minute you hit it, niĩ nĩ ndarĩ wa ndarĩ brother ya mamu wanyu, and they are there. Yes. Ndarĩ brother ya mamu wanyu. Eh, so when it comes to business, and people don't understand this the same way, na he handũ nindaga we mwenyewe ku encourage. He handũ Paũlũ augaga Bibilia Hey. atĩrĩrĩ, after standing, stand thereof. After kũrũgama, Rũgama rĩngĩ. Rũgama rĩngĩ. Koguo tũkũrũgama hera No, kũrũgama let me rĩngĩ. tell you, ũgeciria atĩ rĩu haha nĩho wagũthĩra, ũgakora, ah, bado. Gũtirĩ ũndũ ũratwĩra. Gũtirĩ, and you still have to stand on and soldier on nginya ũkinye. Ah, bwana Karuye, ngona tondũ ta rĩu we nĩwe tukiga ũkĩrĩ na kĩroto kĩa Ginland, nĩwe ũmĩkuĩte na nĩ ũkĩmĩkinyĩte harĩa ũmĩkinyĩtie, wĩ na andũ rungu rwaku. Koguo ngĩnyita ũrĩa ũranjĩra nĩ rĩ, ũrĩa mwene kĩroto rĩ, o mũthenya o mũthenya ena wĩra wa gũthiĩ na mbere na gũkua kĩroto gĩake, kana nĩ arona nĩ kĩrathiĩ ICU, nĩ amenye kũrĩa egũkĩgũthagũtha gĩũkĩre. Na nĩ ũkoragwo na andũ me rungu rwaku, ũkoragwo ũkĩmahe hinya. Hihi mũndũ akoragwo ũhotaga gwĩka atĩa ũguo, tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ? Nonsinzi, ngwĩciria one of the thing is we are trying, tũrageria gũkorwo hena andũ angĩ ũkuĩte Nĩma. Na ũkamaingĩria in the same way, nĩgetha ma understand nĩ atĩa wĩkaga. You know, the minute ũthiaga ũkona mũndũ nĩ ahurũka na biacara yake ĩkahurũka nake, nĩ tondũ ona gwaku nyũmba gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ kĩ wĩkaga, wĩkaga atĩa. Matirĩ na- Wĩna mathirĩ maigana atĩa. Matingĩtarĩria. Ũtigĩtie ki. And nĩ tũkĩrĩ na andũ tũrageria kũ work together. We have a team, na team ĩyo is a very vibrant team, young team that is growing up, nĩgetha tũkinyĩrie harĩa tũthiaga, because niĩ njugaga, my competitor is not my enemy, no. Na we are going from, tũrathiĩ kũndũ we kũrĩa ũrathiĩ tikuo ndĩrathiĩ. Nĩma. So we don't have to be enemies. You don't have to kũhũra. We have to support each other. Nĩma. One, ndakwĩra thoko ĩrĩa twĩ nayo ona tũtirĩ twamenyita. Nĩ nene. Yes, no nzizi atakĩgũrĩte broti. Wamera nĩ ngũgĩra kũrĩa rwa mbũri nĩ tũkwaragia. You know what I'm saying? Yes. The potential is so big. We have to have solutions for our market. Nĩma. Andũ acio angĩ matagũrĩte, me, I'm not concerned na arĩa magũrĩte. I'm just concerned atĩ thĩinĩ wa market itũ rĩ, he mũndũ wonaga mbeca nyingĩ mũno. He mũndũ wonaga mbeca nyingĩ mũno. There was a customer ndarĩ nake warĩhaga 1,000 o mũthenya. He na- 1000 a day. O mũthenya? O mũthenya. Ũcio nĩ 30,000 o mweri. Yes, no anjĩrire atĩrĩrĩ, we ngirwo nengerane 30,000 ndangĩona. Ndangĩciona. I want you to see the kind of market that we have. Na nĩ nene, that is a na mũndũ ũcio ndarĩ atĩra mũthenya ona ũmwe. O ngiri ĩyo nĩ Nĩonaga. Wow. So you can imagine what kind of market tũtigĩte na kũu nja. Nĩ nene. It's so big. It's so big. Yani tũtingĩhota, andũ arĩa marenda product citũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa magũraga. What we don't have is a solution na entry point ya andũ acio othe, and that is what we are knocking. Niĩ ngwĩciria wĩra ũrĩa ndĩraruta mũnene mũno is convincing the banks mabengi to lower na manyũmba the ma entry level ya andũ aya makoragwo gũkũ nja. They are very trustworthy. Andũ marĩ ũngĩmanengera opportunity, they will not disappoint you. Megũkorwo makĩ No matiraingĩra threshold-inĩ ya rĩrĩ, njugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo obici-inĩ rĩ, na arĩa mathomire some policy papers na tina ũru, some of them don't know how the ground is. Kwa ground vitu ni different. Very different. Nwanyita, let me tell you, makirehe iria rĩa Tetra Pak, nĩwe twahũthagĩra karia keho kathondekagwo na iratathi rĩarĩ goro mũno. Ũrĩa warehire karatathi karĩa tũgũraga iria nako thaa ici rĩ, they saw the gap. The gap was karatathi karĩa ke goro Nĩma. gũkĩra iria, and the Kenyan market is a Ndingĩhota. market ya rĩrĩ, aragũra iria rĩrĩ rĩa ciringi 10. Nĩma. Nyonyita, iria rĩa ciringi 10 rĩ, nĩ rĩa kũhũthĩra rita rĩmwe rĩthire. Rĩthire. Nĩ akũgĩra rĩngĩ. That is the Kenyan market. Nĩma. Nwanyita, thaa ici rĩ, Tetra Pak rĩ, ndũngĩahotire gũpaki iria rĩa 10 bob. It's the Tondũ same iratathi quantity rĩna goro. rĩendio 30, tondũ kĩrĩa ũrendia mũno rĩ, ona ti kĩ, nĩ Nĩ iratathi. Nĩ iratathi. So even us thaa ici, and the challenge is there, we must provide products affordable, na to affordable with market itũ rĩ, Kũbacĩrĩra. ĩkũbacĩrĩra Mũrĩmi nonsinzi, mũnini. Ĩkũbacĩrĩra Kamau atĩa, nĩgetha Kamau rĩ, onakorwo ndangĩhota kuona mbeca iria rĩ, ũngĩmũrora angĩheo opportunity Ya ona kahinda. mirioni no arĩhe. Kahinda karaihu. Yes. Karamakania. Mũndũ ũcio nĩonaga mbia. We are talking about somebody who is working. Nĩma. Nonyita, those are the solutions iria rĩu thaa ici tũretha thĩinĩ wa market, nĩgetha rĩrĩ tweherie the The notion atĩ mũndũ ũrĩa tu ũngĩhota kũ raise mbeca cigana ũna nowe ũngĩhota gwĩka atĩa. Yes. Nĩ njũĩ nĩ mũkĩrĩ na project kũrĩa mwena wa Limuru. Yes. Ndikuga kũrĩa tondũ nĩ hakuhĩ na harĩa tũrĩ nĩ haha, andũ aingĩ twathomeire Limuru koguo tani nĩ njũĩ. Tũre kana hihi project ĩyo ũrĩa ĩhana na kana nĩ mũgĩbacĩrĩire ona mũndũ ũcio mũnini tũkĩrĩkĩria, na hihi ona mangĩkĩenda kũhũra thimũ moke kũrĩa rĩ, angĩkũnyitũkia atĩ? Twĩna mũgũnda mũthaka mũno Limuru na hetagwo Rwambũri, na kuma Limuru town we are talking about 8 kilometers kuma Kuma handũ Limuru. Hetagwo harĩa njĩra ĩrĩa ya Mũtaro. ya Mũtarakwa, ũthiaga 5 kilometers. So we are talking about mũndũ ũngĩhota kuma gũkũ athi wĩra ainũke, because from here to Limuru is around 30 kilometers. Nĩma. So mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ Thika we ũkinyire mũciĩ tene. Yes, na buroti icio nĩ tũrendia raithi mũno because we are selling at 500, na tukĩrĩ na marĩhi ma pole pole. Mũndũ angĩũka arĩhe 50%, tukamũhe mĩeri 6 akarĩkia. So we have a very good product, na Saturday ĩno tũrenda andũ magoka. Mweri 18. Ĩno ya 18, all roads leads to Limuru. Koguo Na kwĩna kanyamũ ga kũrĩa. Andũ nĩ abacĩrĩre. Mũno. Rĩrĩ ndũngĩkĩgũra wĩ ndatheri. No na rĩu tũramera ũguo nĩgetha mũndũ oke, tondũ thogora nĩ maitho na kĩ na kũhutia. Na kũhutia. No wa Thomas ũrĩ o kuo ĩ. Mũndũ oke. No, maitho maku matingĩkũhe. Nĩma. And it's good. Ta rĩu kwĩna andũ maraka kũndũ kũu nĩ gwake biũ, ti kũndũ ũrathiĩ kwambĩrĩria. There are areas andũ meciragia kũndũ kũu ĩ kũhuana atĩa nĩ gwake. Those questions ingĩenda ground ĩcokie. Angĩũka kũu ndũranidi kũria, ũranidi kuona maĩ nĩmo marĩa, ũranidi kuona nduka nĩcio iria. Nĩcio iria. Koguo ndũngĩũria. Bara nĩwe no. Thibitarĩ nĩwe ĩrĩa, police station nĩwe ĩrĩa, and we warora ũguo rĩ na maitho maku rĩ, ndũkarore na ma kĩroho. Marora na Rora na ma mwĩrĩ. mwĩrĩ. Mae namba Karuya. No atũrĩre namba 0742 81 9000 kana 9000 kana 0724 25 2828. Yes. Nĩ ngatho mũno nĩ Ndakena. gũka ona gũtũtarĩria. Na nĩ twakiugo harĩa tuma tiho tũrĩ nĩ twakorwo tũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ, na mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega na gũbacĩra ithuothe ona mũrĩmi ũyũ mũnini. Ĩni. Nĩwe twĩna bata nake mũno. Haya, asante sana. Karibu. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩoya ũndũ ũmwe kana merĩ kumana na ndereti itũ tũkĩaranĩria na bwana Karuya. Na ũndũ niĩ mwe ndakĩoya nĩ atĩ ndũgakorwo wĩ wa gũkua ngoro thĩinĩ wa biacara yaku. Ũndũ ũmwe wageria rĩ, geria ũngĩ, geria ũngĩ nginya harĩa ũkaigua atĩ nĩ watobora biũ biũ mũno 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 makĩria. Koguo biacara nĩ ĩrĩ mageria na mageria nomo mahota nĩ kũrũgama na gũkĩrũgama o rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩrakũririkania atĩ nĩ ndĩrakũrengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu, iria we mwĩroreri wa Kameme TV ũngĩhota gũkorwo wĩhotanĩire na no ũkĩigithie na wĩke maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria. Nĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa paybill ya 5703131, account name wĩkĩre pata mbeca, wĩkĩre ciringi 100, 5703131, ũcoke wĩkĩre account name ĩkorwo ĩ pata, wĩkĩre ciringi 100. 5703131, account name pata mbeca, wĩkĩre ciringi 100, ũkorwo na kanya kũnengereria mbeca icio kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Nĩ tũgakĩnengeria mĩrĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, onawe no ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra mbeca ici. Agagĩkũririkania atĩ ona kwĩna moritũ maingĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Reke rĩrĩa mũndũ akũhũrĩra thimũ aiguage ũndũ, rwĩmbo kana ciugo na ndũmĩrĩri ya kũmwĩkĩra hinya, no ũmwendithagĩrie mũthenya mwega na no ũkorwo ũkĩamũkĩra tinda wega ĩta skiza tune yaku, na nĩ njĩra hũthũ: hinya star 811 star 261 hash, star 811 star 261 hash. Ngũririkanio rĩngĩ, nĩgetha wamũkĩre skiza tune yaku ĩtatindia wega, nĩ kũhihinya star 811 star 261 hash. Skiza tune nĩ wa ĩno. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa, rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakũhoera Ngai mũheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, acemanie na mabataro maku, akũhe kĩrĩa ũtarĩ, agũkinyĩrie wega wake, akũhonie, akũũmĩrĩrie, akũgitĩre, akũambararie, akũhotanĩre, agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha, atuĩke riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩaku, akũrathime ikĩro-inĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwamũkĩra ciugo ici cia gũkũhe hinya, hihinya star 811 star 261 hash. Eni, hihinya star 811 star 261 hash. Endithagĩria mũndũ ũcio wega, hihinya star 811 star 261 hash. Mwĩrori wa Kameme TV, no ũkorwo ũgĩtinda wega na ũgakĩendithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mũthenya mwega, na nĩ gũkĩnjĩra hũthũ mũno mũno makĩria, no ũkĩhinya ũguo nĩgetha tũgĩtinde na mũthenya mwega mũno mũno makĩria. Tũka tũcenjie ngia o hanini, no tũtanacenjia ngia ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited. Rĩu nĩ maragwĩtĩra Matu Town View, buroti cia 50 by 100 ciĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town, na thogora nĩ ciringi 120,000, na ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000, nacio icio ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora.